Kaunti ya Kirinyaga rikuo kubangitwo gatabanĩrio mambura ma kĩbũrũri ma mũthĩ wa Mashujaa tarĩki 20 mweri wa 10. Atongoria a Kirinyaga nĩ maumĩrĩte na kũnyũrũria mĩhuhu ya atĩ kũrĩ na mĩbango ya gũgatumũra gĩthagathaga mũthenya ũcio. Gavana Anne Waigũrũ aroria aikari a Kirinyaga metĩkĩre gũgateithia kaunti yao mũthenya ũcio na matigetĩkĩre kũgũrwo kĩũteti. Tucoke tuge atĩrĩrĩ, national holiday ti kahinda ga gwĩka siasa cia local politics. National holiday nĩ gĩtĩo kĩnene tũbetwe atĩ tũkorwo host andũ ma Kirinyaga. Na tũraboya atongoria othe a Kirinyaga amakorwo andũ mena respect ya mũtongoria wa bũrũri na respect ya bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ũndũ ona national day tũkoragwo na atongoria kuma mabũrũri maya mangĩ ma Uganda, Tanzania, andũ acio matiramaka no MP kana no gavana wa Kirinyaga kana kĩ. Koguo twĩbe gĩtĩo na tũkorwo ta kaunti iria cingĩ ikoretwo na national days. Ndũiguĩte Kisii kana kwĩna mbara, ndũrĩ waigua Gĩthumo kwĩna mbara kana ũndũ ta ũcio. Mũno angĩkorwo mũndũ ũmwe no arũgame kuga atĩ kũrĩ andũ marabanga bunjo, na no ũkorwo nĩ ũrabanga bunjo akathi kũbangĩrĩra kũigĩrĩra andũ angĩ. Ithuĩ andũ a Kirinyaga tũrendi thayũ, na niĩ ta deputy governor ndanarũgama mĩcemanio mĩingĩ ngĩarĩrĩria unity, na to unity ya Kirinyaga, njaragĩrĩria unity ya bũrũri. Koguo mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine wega mĩtugo yake na nĩ wothiaga akĩbangaga mĩkora na goons, na rĩu tĩrĩa arenda gũkĩra ĩrĩa ĩtagwo the crocodile tears. Nayo kanjũ ya athuri o kaunti-inĩ ĩno nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ president gũkaririkana aikari a thikimu ya Ndithi na South Giriama arĩa matũrĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ taitũ. Title deed cia South Giriama no twende mĩgũnda ya South Giriama ĩheo title deed, na no twende mĩgũnda ĩngĩ ya Hamuga ona yo title deed yagairwo o 1970 ndetiri ya title deed, na mĩgũnda ĩngĩ ya Kĩrwara. Mĩgũnda ĩyo andũ acio nĩ a Kirinyaga, na andũ acio tondũ nĩ mahirwo mĩgũnda ĩyo nĩ thirikari mangĩheo title deed no tuge tũkenete. Ũguo nĩ ndoria president ũgĩũka gũkũ wĩcirie andũ a South Giriama na wĩcirie andũ a mĩgũnda ya scheme ĩrĩa ya Mũtithi. Ngũĩ maũndũ mangĩ tũngĩenda president atũteithie mũno, nĩ tũrĩ mũgũnda wĩtagwo trust land 54,000 acres. Mũgũnda ũcio nĩ waremire kũgaĩka na nĩ tũĩ president wĩna ũhoti wa gũtũma ũgaĩke. Nĩ tũkwenda mũgũnda ũcio ũikarwo thĩ wĩcirĩrio, na ũgĩikarĩrwo thĩ wĩcirio athuri matigatigwo nja. Maũndũ ma siasa citũ nĩ tũkebanga ageni tumeke atĩa mathi. Koguo tũraboya atongoria othe aspirants na kĩ matige gwĩciria ona banini gũkorwo nĩ magatũ embarrass. Kiumia kĩhĩtũku mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico nĩ athorimire waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kĩharo kĩa Wang'uru kũrĩa mambura macio magatabanĩrio, akiuga kaunti ya Kirinyaga nĩ kũgunĩka na mambura macio ta waki wa barabara kũrĩa ageni makagerera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.